Finding my way wasn't easy to do. I knew there's you all the while, and there's been war in every mile. Lay down beside me, love me and hide me. It's all the hard thing of this life away. Hold me so close that I feel your heartbeat, and don't ever wander away. Morning and evening, all was the same. There was no music till I heard your name. I knew when I saw you smile. Now I can rest for a while. Lay down beside me, love me and hide me. It's all the hard things of this life away. Hold me so close that I feel your heartbeat, and don't ever wander away. I've spent my life looking for you. Finding my way wasn't easy to do. I knew when I saw you smile. Now I can rest for a while. So lay down beside me, love me and hide me. Kiss all the hard things of this life away. Hold me so close till I feel your heartbeat, and don't ever wander away. Morning and evening, all was the same. There was no music till I heard your name. I knew when I saw you smile. Now I can rest for a while. So lay down beside me, love me and hide me. It's all the hard things of this life away. Hold me so close till I feel your heartbeat, and don't ever wander away. So lay down beside me, love me and hide me. Kiss all the hard things of this life away. Hold me so close till I feel your heartbeat, and don't ever wander away. And don't ever wander away.
Waderito ndageririe gukaĩra arata akwa ngiona gũtirĩ ũreringithia ndathiĩ kũria mũndũ ũrĩ ngari itũũra-inĩ ngerwo weringie nĩ rwa Nyarĩrĩ ngĩmenya waku mwega no rĩrĩa ũrarĩo na wona thĩna makeheta nakĩo tarĩ gĩake kũna ndarĩ ngoro ngathiĩ kũrĩ ũngĩ akiuga ũguo nake Ngai mwene hinya wothe kuona ndarĩ thome atoĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe ndacoka nyũmba thabarĩ ya kerĩ mwendwa wakwa akĩnyũmĩrĩria akĩnjũria tũgũthiĩ atĩa mũrata na ndĩraigua tũrĩarigicĩrie ngĩmũigĩrĩra huirumbarũ igũrũ ngiuga ũrĩa gĩkaina kĩine tũkĩng'ũa kahora arata akwa nginya gwa Cibũ na Mbateni nake Ngai mwene hinya wothe kuona ndarĩ thome atoĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe mũthuri ũgwĩtwo Gatonye ithe wa Mbũgua ndarĩ hĩndĩ akariganĩra aiguire ngumo nĩ kũrĩ mwanake ũmwe wakua mũka na huirumbarũ amũroretie thibitarĩ thogotwa kĩoya ngari akĩarorete kuo kwĩhũgũra nyone ngari ĩyo nĩ yaũ gũthikĩrĩria ngĩigua ng'e nake Ngai mwene hinya wothe kuona ndarĩ thome atoĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe mũthuri ũgwĩtwo Gatonye ithe wa Mbũgua ndarĩ hĩndĩ akariganĩra aiguire ngumo nĩ kũrĩ mwanake ũmwe wakua mũka na huirumbarũ amũroretie thibitarĩ thogotwa kĩoya ngari akĩarorete kuo kwĩhũgũra nyone ngari ĩyo nĩ yaũ gũthikĩrĩria ngĩigua ng'e nake Ngai mwene hinya wothe kuona ndarĩ thome atoĩ
ona wona riria wina thina muingi ngai ndariganĩirwo nĩwe nake ngai mwene hinya wothe kuona ndarĩ thomea toi ona wona riria wina thina muingi ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ndaiguire makangari moya mũndũ matwarĩte thibitarĩ na wheelbarrow. Ũkĩigua gĩkĩmarũmĩrĩra. Aya botige hanini tũtithie hanini tu makangari o ndagĩka ĩmwe tu tũcokererie rwĩmbo-inĩ na ũririkane box nĩ sita ũrahinya 462# cagũra oro ĩmwe haha hena marĩtwa ndakorwo ndanengererio mandũ arĩa mathiĩte haha magacagũra na kĩrĩa makorete box-inĩ ciao ngona maũndũ ti moru kũrĩ kĩrĩ kĩa andũ ona wahota gũkorwo wĩna kaũndũ gaka kega wĩcagũrĩire box na ciringi 100 kana 50 hinya *462#. Mũciari mwana ũrarĩkirie form 4 ndagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba mũrehe Petans Driving School and Computer College ambe athomere ũtereva na computer kothi ta basic computer certificate, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Nairobi Capital House, Kasarani, Santon, Mweki, Ruai, Utawara, Ruaraka, Kariobangi, Dadora, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Andũ nyũmba tathikĩrĩriai Colgate mena itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Kameme kayuka moyo kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025 leo ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo wona wahingura akaunti ya KCB Gold Savings o deposit 5,000 ucoke usavage 5,500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu 50,000 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 hingura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Wendo kĩhumo niĩ nawe ũcieci wangorire ũmbi-inĩ ngĩandĩkĩrwo mahĩtio kĩnjũria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra nĩ Simon ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici kĩnjũria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra nĩ Simon ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici. Ndoka wabici yaku waigire nĩ wanyenda no kĩnjĩra ndũrĩ ũngĩ tũtume ndũgũ ũgĩthaitha ndigeti ngĩra niĩ kĩraũni no kĩhũra kĩbini Simon ngĩnĩamũkĩria ũgĩthaitha ndigeti ngĩra niĩ kĩraũni no kĩhũra kĩbini Simon ngĩnĩamũkĩria mũndũ ũcieci no kwĩra ũcipd ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩhĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rithathiĩ kandega. Haiya
Hawe ndawe arĩ sawa body ũrĩ nayo njega ĩtiamu yaku nĩ ndogu kũrĩ yakwa ona gũtuĩka kĩbandĩ gĩaku nĩ gĩa tene hawe ndawe arĩ sawa thĩna nĩ matisho hawe ndawe arĩ sawa thĩna nĩ matisho ũhũragĩra thimũ kanjĩra njũke gwaku ngĩkũhũra kisi mũcingo rĩ metha igũrũ tũngĩhĩtia tũhĩtania njuge nĩ ndainũka ũgakoku mũcinga no kandisha tĩngerie ũgakoku mũcinga no kandisha tĩngerie wandũ ũcie cino ngwĩra ũcipidi ũrĩa we ũndishaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩhĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rithathiĩ kandega no rithathi korwo we ndondishaga ndingĩingĩragia heho korwo ndũrĩ matisho switi ndingĩeherera no ndaririkana mũcinga ndũrathũkagia mata marikia nĩ caimoga gĩa tete mata marikia nĩ caimoga gĩa tete mũndũ agũcie cino ngwĩra ũcipidi ũrĩa we ũndishaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩhĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rithathiĩ kandega na mũkoma ciriga mwakĩmani kũngĩkanoneka ũndũ ndikanerwo ndiaugire maĩ matanaitĩka kaba kũgirĩrĩria thakame tanaitĩka ũcipidi ambe amenye maĩ matanaitĩka kaba kũgirĩrĩria maĩ matanaitĩka ũcipidi ambe amenye mũndũ ũcie cino ngwĩra ũcipidi ũrĩa we ũndishaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩhĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rithathiĩ kandega maitũ witũ ona tondũ ndũire niĩ ngũhithaga rĩu no nginya menye ũikare ũrĩ na kopĩ kahĩ gatũraga karĩra gatĩngarĩ maitũ ndũngĩkoneka thigari tikegie kahĩ gatũraga karĩra gatĩngarĩ maitũ ndũngĩkoneka thigari tikegie mũndũ agũcie cino ngwĩra ũcipidi ũrĩa we ũndishaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩhĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rithathiĩ kandega aya atĩ ũkangũtha rithathi ngĩthiĩ gatonyo wanjĩrire ũngĩenda kũgũthwo rithathi ũgĩthiĩ kana ũgĩũka atirĩ hĩndĩ ingĩenda ũngĩenda kũgũthwo rithathi ũgĩthiĩ kana ũgĩũka atirĩ hĩndĩ ingĩenda ndũrĩ hĩndĩ ũngĩenda yũngĩ angĩkorwo no nginya wĩrwo cagũre ũgĩthiĩ kana ũgĩũka rithathi nĩ tothi rithathi ti ngomongo rithathi nĩ thikoji ndikwenda ndũkwenda aca aya OCS madam Dr. Hukwe kũrĩa Kikuyu Ngigĩ wa Magena Oirore wa Same Bũrũri wa Brimac he mĩario ngĩtũhũka ĩcũngĩrĩre ngũĩ
ndierumagĩra mũndũ nothoririo naguo mũguĩ wa tukũ cokagio na nduma no gacokerio o harĩa wokĩra Chege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngoikara ũrĩa ngwenda na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Saitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhira na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Saitani waigua wate mwehera mbere ya rũhiũ aya Chege ũtũire ũnjambagia ũrĩa niĩ ndĩ mũmbani ndamenya thayũ gwakwa ndiwonaga mathagĩra riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo kengethe thayũ itaneyũraga Chege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngoikara ũrĩa ngwenda na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Saitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhira na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Saitani waigua wate mwehera mbere ya rũhiũ rũu rũgwĩtĩtio nĩ mũkarĩithi wa gĩkoni wa kũrĩa makuti gĩkoni. Asante sana mũkarĩithi ithe wa ndama kana mwenja mayo nake kũrĩa gĩkoni onake no agwĩtĩtie rũu mwanĩki wa makirini ndi wa Citrus nĩ wa rũu Chege ũhũragĩra mũtumia wakwa thimũ ũkamũhenia wandigana njangiri nowe watũmire cirũ andige na gĩthiĩ watũma stesi athiĩ no ngũkũraga Chege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngoikara ũrĩa ngwenda nowe watũmire cirũ andige na gĩthiĩ watũma stesi athiĩ no ngũkũraga Chege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngoikara ũrĩa ngwenda na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Saitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhira na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Shidwe waigua wate mwehera mbere ya rũhiũ Kufai haya geithĩria wa Ndĩritũ mũndũ ũrĩa ũtũraga na gambuti nginya kwĩ mbura kwĩ riũa mũndũ nĩ aikare maica make ũrĩa kwenda ona Kufai atũire na kobokobo mũndũ nĩ aikare maica make ũrĩa kwenda mũndũ nĩ aikare maica make ũrĩa kwenda ona Kufai atũire na kobokobo ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngoikara ũrĩa ngwenda na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Shidwe gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhira na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Shidwe waigua wate mwehera mbere ya rũhiũ aya Kufai gĩtiko gĩkĩgu nĩ gwĩtua gĩtuaga kĩhano wa Ndĩritũ mwanĩki wa kirini ikara ũrĩa ũkwenda
ukarara uria ukwenda ugatinda uria ukwenda haya wenda kurara gata wa nderitu na kobo ati toni araroka gutwira haya ae yeah Odewa Kayole Maina Baba Ajira kugeithie kuria Kamahuha ndageithika muno Maina Baba nawe ongeithirie Maina wa Tubros ekuria gacoco na thimaga nginya ngari Othima ki kiro gutemenga guthima ni kindu kingi no thimire Maina wa Tubros ngari njega no itemengo tondu guthima no thimire kiro kana uthime urugari Tareu vitino ya tomurie tareu vitino ya Bishop Ben thimwo tukambia cigana egitemeka autolirie Maina akone atemekaga tareu raigua rĩngĩ ngĩũka atĩ ngĩũka ngiri nyanya etemengetwo ũigua vitino ka ngiri nyanya na nĩ ya milioni nyanya Desi ya tugutiria Prince ya tuthomera mohoro ma thaa ithatu aiya naguo ndagate nyambe ũndĩa kĩhanya kĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga ũguo kũrĩa thutha-inĩ ni kĩhanya gĩkĩ tũgĩkĩrĩa kĩhanya thutha-inĩ baadaye twambe tũrĩe mohoro twambe tũigue mohoro hajiko kĩhanya tumkule kipanya aya kĩhanya nĩ tũkũrĩo thutha-inĩ mohoro hajiko tumkule kipanya baadaye wakiuga na gĩthweri gĩtiroka wega tumkule kipanya takũrĩa kĩmbĩa aya kĩrĩa tũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na rwĩmbo no ririkane no nĩ mĩtambo yaku wendete ya kameme kayũ ka mũingĩ andũ aingĩ magatwandĩkĩra ndũmĩrĩri na tũgaciamũkĩra na ngatho nĩ ndakorwo ndona yaku mũndũ wĩtagwo Chege chairman wa Nduthi Shell petrol station kũrĩ mwena wa Gatũndũ andũ acio the aharĩa Shell mageithĩke kamotho wa Kamukunji Trade Center basement kũrĩa gwa Kamukunji Trade Center maroiga me mĩtambo-inĩ Wairidi wa Umoja Joram wa Gĩkomba ndothi ya Gĩkomba thengio nĩ njũĩ kũu no kameme Muirore wa Samene guthomete yaku na andu angi aingi arĩa mathina bena gutwikiria ndũmĩrĩri rikane na baitũ nĩ 20014 tuthie mohoro-inĩ na tugithie mohoro-inĩ we na wingire thimũ-inĩ yaku hinya *462# ucagũre box ĩmwe harĩ ici ithathatũ nĩgetha tũgĩcemania ũgĩkorwo ũkĩnjĩra maũndũ ũrĩa maikaire wahota gũkorwo nĩ hĩndĩ ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ciaku 1,100 kana 50 *462#. we ithe wa Gacomba ngoragio ngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba Njaramba nĩ kieka ĩno amenya kũrwo amuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia we ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply nĩ ũhoro mwega atĩa onawe rĩu hihinya *462# ucagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia milioni 5 hau ũrahihinya *462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1,000 eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ Arora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri njĩtagwo Sir James na hakwa kiumbe nĩ nyendete gũthikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ ndarahũka rũcinĩ nĩ nyendete gũthikĩrĩria tabarĩra ya Gatonya wa Mbũgua
mena guka wa Nairobi muthetie Ngai wa Toria tondu nao ni andu manjuhigagia muno ndarora kuria nyumete ona Ngai Kameme Kayoka Mwege Mwagotosha. Woza, ongei kutoke, chocha wachomoke, jenzini kubonga haso, heart na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday, tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala, ama ni ufala tunabeba. Tuna dance ma TikTok, ama life ina dance to our tune. Tuna walk soon. So karada K24, uchangie talk real na real vibes na jenzetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24, TikTok, Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. Go there. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayoka Mwege. Rita rĩrĩ tũgathura mũndũ rora perform, tũtikarora ũrĩa kũraugĩrĩrio kana ũrĩa kũrathiĩ, nĩ tũkarĩti mũndũ na ũrĩa areka, nĩ tũkaroraga nĩ atuĩkĩire ũũ, nĩ akĩte ũũ. Mheshimiwa Rais, tulikuchagua ukasema wakati nitashika hii kiti nitawasaidia wanyonge. Tungeomba kwa unyenyekevu hii kesi ya Mau, tungeomba umalize hiyo kesi na uwasaidie walipishe watu wapewe pesa yao. Na kahinda kau akuire ndeciragia horo ucio nĩ kũhĩtanwo naguo thire. Rĩu nĩ hĩndĩ wĩhĩrĩirie. Rĩu ona matuĩkĩte titarume maroiga ta atumia. Nĩkamagĩte kahinda nĩ njohi ici. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Maabitha a borithi harĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Haiti gũtũma ngeithi kũrĩ bamĩrĩ ciao, na bamĩrĩ imwe kuma mwena wa Kiambu irahoya ũteithio wa kũhurũkia mwana wao. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayoka Mwege ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabongo koruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Maobitha a borithi arĩa mathiĩte bũrũri-inĩ wa Haiti kũgacĩria thayũ bũrũri-inĩ ũcio maroria a Kenya mathiĩ na mbere na kũmahoera rĩrĩ maratabania wĩra wao. Magĩtũma ndũmĩrĩri ĩmwe kwa ĩmwe kuma bũrũri-inĩ ũcio, maobitha aya maugĩte nĩ maiganĩire na wĩra ũcio makĩranĩra gũtorania na batoni ya ũregani ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthingithia thirikari ya Haiti. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie andũ a bamĩrĩ ciao matigakorwo marĩ na wagagu oro wothe, amu nĩ megũcokanwo nao wona marĩkia mĩhang'o ĩyo. Kũrĩ andũ a mũciĩ no nyende kũmũgeithia mũno, nyambĩrĩrie na mũtumia wakwa nyendete mũno wĩtagwo Beatrice, na ciana ciakwa Joseph na Raphael, na aciari akwa na arĩa tũciaranĩirwo nao, na ndĩmere gũkũ tũigĩtwo wega mũno ta athũngũ. Maica ma gũkũ nĩ ma rũraya, ona ndingĩenda gũcoka Kenya na ihenya. Hata nyumbani tutasalimia mam na babangu, bwanangu na my daughter also. Tuambie tunawapenda sana, mwendelee kutuhoera na tutakam back safe na Mungu atawabariki mkizidi kutuombea. Kwa Wakenya wenzangu nasema sisi tuko sawa, mzidi tukuotuombea, na hapa pia tunang'ang'ana na kazi yenye tulitumwa kufanya. Salamu ni kwa wote wenye wako nyumbani. Rĩrĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua athiĩte na mbere gũcemania na ikundi mwanya mwanya MCAs bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ amwe harĩa maramũcereire makiuga no mũhaka gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩnyitane na ũcio ti Kabira. Jimmy wa Muthoni nĩ ũratambũrũkia riboti ĩno. Bunge ya kaunti ya Nyandarua ĩkoragwo na MCA 25 a gũthurwo, kũrĩa othe o ũndũ ũmwe na kĩheri kĩa kwamũrwo maracereire ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua itũra rĩa Wamunyoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. MCA wa Gĩbĩbĩri Paul Ngece wa Mbaire akiuga mekũnyitana andũ makĩendaga na matekwenda. Mĩario ya president kuga atĩ nĩ gũte mahinda gũthiĩ kana mĩcemanio atĩ nĩ ũkabira. His Excellency Rigiji na twaragia rũthiomi rũmwe na no tũmũcerere o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩenda na kũrĩa arĩ, na ũndũ ũcio ndũbatiĩ gũkorwo
ugituriria mundu kana akigua uru. Munene wa KMCA wa Samata Gitau Jamba augite no nginyagia gitaro gia gatagati wa bururi gikorwo na kiama kuona menyamaro iria maronio ni thirikari ire rathana ni gukorwo maigire thirikari ni matari na kiama tondu kuringana na uria aingatirwo ni gukorwo ati hatia kiri na agreement ya kiama kiri kana uria makigithania horo ithie kiama na noguo agitwira ona riu ati tutiririaga uhiki na ngari ene turenda twareke kiama gitu nigetha rogo buku korona ithu tukiri nayo. Nake munini wa speaker uria no MCA wa Gita Samuel Gathirimo augite ambunge nio meheririe wira Rigathi wa Gachagua no ndari uma ngoro-ini ciao. Niwe twathurite ithuĩ ta deputy president ambunge itu matongoretio ni aguku gwitu makimu impeach kana makimufuta wira no ithuĩ tutiamufutire koguo ni muteti tuhete gitio muno uhoro wa mundu kuga ati ni gute mathaa na kwaria uhoro wa ukabira ucio no woni wa mundu kiumbe gucerera mundu gutiri gwatuika gute mathaa arata ni abata. Hamwe na aria marekinyitie mucemanio-ini uyu ni seneta wa kaunti no ya Nyandarua John Muhia Methu na mubunge wa Gibibiri wa Njiko wa Muhia. Guku ni kaunti ya Nyandarua, ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Family imwe ya murutwo huria wakuire kumana na thina wa ngoro mbere ya kwamukira maumirira ma KCSE na kuria egwatire grade ya B kuma itura-ini ria Magina Rari kaunti-ini ya Kiambu irakaira handu wa wendi mwega kumateithĩrĩria kuriha biro ya thibitari ya muigana wa ciringi 480 na niguo mahote kuhurukia mwana wao Wanjiko ni acereire family ino. Kuringana na family ino na thengia wa mwana wao Samuel Gakahu gukorwo ekite wega maumirira-ini ma kigeranio gia KCSE na kwigwatira grade ya B tariki 22 mweri-ini wa Dithemba mwaka muhituku. Gakahu ni agomeirwo ni thina wa ngoro na thutha wa ciumia 2 thibitari-ini agikua ona mbere ya onete maumirira make ma kigeranio. Yaratete muno nginya kundwara mugunda tondu anjira mamu nduguthie wiki, yani ni mwana urendete gukorwo akiruta wira. Na kuma hindi iyo nginyanagia umuthi family ino ni remetwo kuhurukia Gakahu kumana na bill ya thibitari ya muigana wa ciringi 480. Ndĩrona 100k na urero wigirire hau nigetha brother yakwa survive. That was the toughest thing turituona. Marina kieha maratariria ati gatagati ga thirĩ wa ciringi 680 SHA ya marihire ciringi 13,000 nao magakorwo macokanĩrĩirie muigana wa ciringi 200,000 kuhetukira harambe cia mahinda kwa mahinda. Riu makihoya andu a wendi mwega kumateithĩrĩria kuriha bill iyo niguo mahote kuhurukia mwana wao. Tondu SHA yaturihire 13,440 turacoka gwa SHA turakimuria maturihira tubesa tunini uniki maratwirire aiko murwaru witu ni arathiite ICU metingiturihira mbeca ingi wiregereire ucoka he 600 ukarihirwo 13,000 tutirona ceke wake. Inyuĩ twihokete mututeithie tuone bill ya thibitari tuone cia kuhurukia mwana witu na tutire turaigania kinyo na mbia cia ithanduku. Githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM njitagwo Wanjiko. Ungienda kunyitanira na family ino no uhuthire namba ya 0746 38 50 60. Origi ungienda kunyitanira na family ino ni undu wa uteithio no uhuthire namba ya 0746 38 50 60. Retwa ni Miriam Gicura. Na thutha wa mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi gukirirwo ni undu wa mubango wa mathomo uria aruguririe mweri wa kana mwaka muhituku gukorwo ucereirwo. Riu mubunge ucio na ugite gucererwo gwa kigina giki ni undu wa thirikari nene na nikuo kuratumire mathukuru macererwo kwamukira kigina giki. Gicuki wa Ng'ang'a na uhoro makiria. Mubunge Eric wa Mumbi akiaria thutha wa gucemania na arutani anene a thukuru cia thekondarĩ mwena wa Mathira akimerĩra kiumia giukite mathukuru maya ni magukorwo mamukirite kigina giki. Njĩra aciari aitũ a Mathira a day schools twacira na arutani na twarekanĩra ũrĩa tũgwĩka niĩ ndĩhe mbeca ndake mũciari arĩhe ciringi 1,000 per term na nĩ twarekanĩra na nĩ gukorwo ngĩcemania na aciari kiumia giki giukite per ward kuria Ruguru Kirimukuyu Magutu Karatina Koinyu Iria-ini gucemania na aciari othe o kwao
kiumia giki giukite nigetha ndikimataririe na nigetha riu makirehe o ngiri imwe iria marihaga o tamu. Turonire story magatheti-ini o ta uria Uhuru wa Kenyatta augire ngatheti ici ni cia kuhanyama. Wiciria uguo no gukire. Turonire story ona ithu toy arutani a matiui ona ndiui. Turonire story ku ikiandikwo ati kuri arutwo 14,000 Mathira, ucio ni uhoro wa maheni. Ati arutani a matiari receive mbeca kuma ofisi yakwa, ucio ni uhoro wa maheni. Arutani anene makiuga kigina giki ni gikoretwo na uteithio munene makiria harĩ gutwarithia na mbere mathomo mathukuru-ini makiria rĩrĩ thirikari irathie na mbere na gucererwo ni gutuma mbeca mathukuru-ini. Ni a promise starting next week ni egutuhe shekio nigetha tuhote kugurira ciana citu irio na kuria turugamite muno mwena-ini wa mishara kuriha thitima na mai. Those are our main challenges na kaingĩ cia affect guria tutari na capitation in good time. Mwaka ni twirirwo 8,000 na ni turuguma mande ni igoka. Mubango uyu wa githomo aciari mabatarikanaga kuriha ciringi 1,000 guku kigina kiu kingi gikirugamirirwo ni kigina kia NGCDF. Tondu riu nie ni muciari wa ciana cia Mathira ri bithi ri rakithire hanini mbeca gutumirwo kuma Nairobi, koguo ti mahitia makwa no riu ni ndoka njuguite mbeca nigetha ndehere ciana ciakwa cukuru cicoke githomo. Koguo ni undu wa kawaida mbeca kudilay ona muciari ni andirayaga kurora bangite mbeca ici ringi guoka murimu kana guoka undu wa naihenya agatumira mbeca icio. No nie ni mbeca iria tukihikira kuma Nairobi iradilay na riu koguo ndi haha nigetha riu ngirihe mbeca tondu ni irokire na nigetha ciana ciakwa igithii na mbere na guthoma na ndikuona ta igigicrucifyo ni gucererwo na wiki igiri kuri habithi. Ona arimu aya ni ndamarutani ya niega ndamera mundekere ni mbeca ndiracereirwo no riu ni ndoka ni nguriha na makinjira basi gwithi na mbere ciana ithome to ciana ici ni ciaku na wacioire. Ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Na riboti ya Gicuki wa Ng'ang'a yatutirihira mohoro ma thaa 3 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Arahuka Morio Gatonya wa Mbogwa Men Uga baba Mutheki wa Waturia Ekwa ya Arahuka Roshine Thidashara Kinya thaa 4 Nabuja kiro Abu Jori uko nani jako na igana Ujirigana lini We guys mweko Beni Grai Studio Abai bulu biba bila beli ya Sukari wa bata Katambe Don't miss out. Haya, ithuacio rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na tũkehoka wĩ sawa thengio tondũ no tũrona message no ũrathiĩ na mbere na gũtũikĩria. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthuri wĩtagwo David Kariuki wa UN kũrĩa City of Angels Joram Kimakia, asante sana. Rwĩmbo nĩ mwaki gĩthĩnji wa kĩnda gĩcako nĩguo aroiga. Nĩtũgũkorwo tũgĩcoka rwĩmbo-inĩ o thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Nawe ngehoka rĩu no ũrathiĩ na mbere na gwĩbanga haha *462# ucagure box oro imwe hari box ici ithathatũ nĩ ithathatũ peke yake, na ũririkane o box mũigana ũrĩa wĩ hau nĩ tofauti. Ndwetagĩrĩra ndũrũ haha nĩ hau ngwĩciria nĩ ngũneo marĩtwa ma andũ arĩa maingĩrĩte haha *462# na box iria macagũrĩte na maũndũ ũrĩa magĩkoretwo mahana. Prince ngeciria wĩna ndũmĩrĩri cigana na ũrenda gũtũthomera kuma mwena ũcio, na angĩkorwo hatirĩ nĩ sawa to mũhaka ũkorwo wĩna cio ti must. Angĩkorwo hatirĩ to rwĩmbo tũgũcoka ndũmĩrĩri citiagaga tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie thaa ici na angĩ maratwĩrorera angĩ maratwĩrorera Facebook na nĩ ingĩ na nĩ aingĩ mũno. Panuel Wainaina kuma kũrĩa Karatina arauga atĩ tũkinyirio hau rwĩmbo nĩ rwega. Ngura wa thĩko nake mĩtambo-inĩ mũno. Alex Wanjami Pishori onake arauga maũndũ ti moru. Mũndũ gwĩtwo Njathi wa Iria mwanaki wa Dania onake mĩtambo-inĩ mũno. Gatonyo wa taxi kũrĩa Sabezi na akauga tũmũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Kamondia. Mũndũ gwĩtwo South wa Kizari kana wa Wambũi nake mĩtambo-inĩ mũno. Michael kana Mika kũrĩa Thamanda nake mĩtambo-inĩ mũno na akauga tũmũgeithĩrie wa Mangi wa Nduka arĩ hau Thamanda.
Muturi Sajo wa Sajo Traders onake mitambo-ini muno. Niko wa Gas wa Kaduma na Munyire wa Waya, Masiburu Peace Ndoro wa Fuda onake mitambo-ini muno. Kushi wa Tuvune Nadi wa Citrus Evergreen Supermarket ye Kaithano mweja maina kama no wa Wanuthiri onake mitambo-ini muno. Mundu gwitwo aretwo atia Josma Auto Spares arauga mitambo-ini muno na andu angi aingi muno matugeithĩtie. Mose wa Bitmos onake haria Kirinyaga onake arauga mitambo-ini muno na rwimbo ni rwega. Tukinyire oho sana toko tugicoka rwimbo-ini ithwa ndito wena mundu ukugeithĩtie matumite ngeithi ciao ngona mundu gwitwo Paulo wa Snapik auge thiini wa mutambo mundu gwitwo Mo wa Blossom Media Karimi Joramu mundu gwitwo Joramu wa kuria gwitwo Nyandarua ni ndamuona he mundu gwitwo Gasusu wa Wangari unge gwitwo Gabiru Sami Probox nginya Gasusu ke mitambo-ini ni sawa Gasusu reke kurehe guku ucio Gasusu ucio hebuka na imwe yari muo na tiga yarekia yari birthday gift ya Baby Top aitomakia muno ugikirehe guku ati itubene nyuago ririthi gwizia station ni ari gerire mogiare guthire one time nirega mona githori mundo gwitwo Gesho onake thiini wa mutambo mundo gwitwo Iraki Frank onake ndamuona na mundo gwitwo Pastor Kihara onake arauga thiini arauga geithia gatonye ndageithika Pastor Kihara niki mukurana na damu na mwena mundu jigwa gitwo Kasamuel ne agukite kuria rugongo ndamuona ndagiciria rugongo niku kuria iguru na kuria tutingikinya tutingikinya au makuria K24 ne agukite ukihojo ndamuhoje ndamuria atiriri muthenya tuonire watengera ndiatengerete agakira ngari wekirite ngia riku toka ngari erite Genzi ati tutiragoagoa aya kedo tibia nini gatucoke rwimbo-ini. Are you ready to become Kenya's next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best and walk away with over 1 million Kenyan shillings in grand prizes? Auditions are open for Kenya Star Search on Saturday 1st of February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Skiza, Techno Kenya, Sunlink, Oraimo Kenya and Boomplay. Valentine ekuhereirie wifangite atia reke nguhe idea. Palmwood Properties Limited ni maragwitira broti na Valentine offer wina 950 cash wina broti ya 50 by 100 na hau ukaheo cashback ya 50. Broti cio thiini wa gated community ciena ready title deeds maina thitima na barani njaga. Broti cio kantafu na kuma stage ya Nimrod ne ndagika 5 tu. Wifange Valentine ino wifange na title ukobuku broti na shiringi 1,100. Uhoro makiria hura 0740 190000 kana 0714 218 900 warie na Grace. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera. Petans tũthingataga talent ya mwana waku tũkamũhotithia ku-unlock potential yake thĩinĩ wa kothi cia certificate na diploma ta hair and beauty, hospitality and tourism, IT, mechanical engineering, fashion and design, video production, business management, CPA, foreign languages na igeyige. Tũcerere Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Kayo Kamboi Githika Meme FM Nikola ito Nika Meme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM. Yeah, asante sana.
ndaheta ndoiga no ngandarĩrũĩ maithinga angĩkorwo nĩ ũgetwo nyina wa mami rĩngĩ tumia wakuo thirĩte torĩa wa Pacici ũthamaki wakuo ngathira torĩa wa Herode nyina wa mami nyoni waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ mango matika mwana tika mwana nyina wa mami ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri taitwa iria cia Jorodani karĩkĩ gĩkĩ wonire ndathiĩ California mũnyendi wakwa waraga mathani ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa toima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ ta Nathani marĩ na kora kũrĩa wa Texas butchery Boroti geithania Boroti ndĩiaĩ no geithie Saba wa Green Grocer ndagwathĩrĩirio rĩo kuma gũkũ gwa Kameme nginya Kĩandege kwĩ maitũ wa Njirũ mũnjiari na ngĩkunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthome ndagatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndohi gĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩingĩaingĩte kũrĩa na kũnyua ngũhoere wa mami oi nĩũĩ wega ichinia rĩkia kũhiũha mũnyendi wakwa yendaga wũiro kana maĩ ĩndĩ nĩ kũrĩ wũiro ya ngari ya ndithũrũ na ngĩkĩrwo ngari ya betũrũ no kũnoko na mũciakĩia ayaga nĩguo athiaga kene no ti akarĩre onawe twacira wĩtuĩre ndĩrakũrora ngona ta wakĩtwo na mbaũ thĩ ya gũcuha tũrĩte nyama ya mũrirũ gĩathĩ kĩa ngoma kĩrathimagwo na maithoria thekaga rĩrĩa ekuona kĩguũ gĩa thakame kĩro kĩa ihũhwa gĩthakaragio na mbĩrĩra tariri waku ũcio ũrakenirie Odhiambo nĩkĩ kĩgeni gĩkĩũronire kwĩ Odhiambo rarekereria mũthithũrĩo nĩ memenyi na ũĩ mũrĩo kũna ndoninaga ng'aragu na mwetereri mũndũ arĩaga ya mũgwatio mũthiĩ na rũĩ egwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ũronire wendie Nyarũgunga rĩu rũgwĩtĩkio nĩ Titus wa Ngasi harĩa Sabezi Njũgũna wa ngũkũ geithĩka wĩ Sabezi ĩni nyina wa mami gũtirika gwateire no ruo rerire maitũ ndũrĩ ndigiri ũtahe maĩ nora mũruma ũramwĩra kĩrathi gĩaku ndũngĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho mũndũ mũhũtu ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ kĩero nĩ wũimbo riri wa mwĩrĩ nĩ wa ngombo ngombo nĩcio ciendagwo igakĩnora ikahota gũkua mahiga na kũrenga nyeki kũrĩa Misiri na gũkua mĩgogo nyina wa mami ndakũiganania na ciana iria ciarumire mbica cigĩkwa ciana bote kũruma maitũ wĩna kĩrumi thĩ na igũrũ na nĩ ndakũra thimĩra Odhiambo mũkwendi na ende mwana ũyũ nduĩte maitũ wa Njirũ ndũgũthiĩ nake mũciare wanyu na Odhiambo na ende mwana ũyũ nduĩte maitũ wa Njirũ ndũgũthiĩ nake ĩra ndĩri twekĩre kĩo arĩa njogo biũ nekĩre karabu aya na uji power
nyina wa mami ndakoiganania na ciana iria ciarumire ica cigĩkua ciana bote kũruma maitũ we nake rumithĩ na igũrũ no nĩ ndakũra ngimĩra othiamba mũkwendi na ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ anjirũ ndũgũthiĩ nake mũciare wanyu na ndĩritũ na ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ anjirũ ndũgũthiĩ nake ĩra ndĩritũ ĩkĩre kĩo waithe wa ndĩritũ ĩkĩra kĩo aya ae nĩũgũthiĩ ũgĩthiĩ tuwe na tiria mbere niĩ nĩ ndakũmenyerire wetuire nyoni ya njano tarĩ gĩtara ngũria nĩ ũkahũmo rĩmwe na rĩũhurũke ũi wetuire mbũri yarwanio maya ngai ĩrĩa yanagia kanua kaiyũire mahuti tigaganĩre wega kũrĩa makoro kũri ngũkũ ya gĩcenji no nginye hurie kĩara maina wa tubro nĩ ũrĩithagia cia gĩcenji kana no mbũroira kana we ũmenyaga cia cuma gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩthiĩ tuwe na maita maingĩ nĩ marĩa ndĩikaragia ona nĩ nyonete ũngĩtiga nĩ noraga ona meciria makwa magakorwo marĩ burenci watuire mbũri yarwanio maya ngai ĩrĩa yanagia kanua kaiyũire mahuti tigaganĩre wega kũrĩa makoro kũri ngũkũ ya gĩcenji no nginye hurie kĩara gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩthiĩ tuwe tiga kũnja mbio kiugaga ndingĩteithĩka ingĩcoka nĩrĩria ũikĩrũme itarĩ na thayũ na nĩguo tongoria wa bata watuire mbũri yarwanio maya ngai ĩrĩa yanagia kanua kaiyũire mahuti tigaganĩre wega kũrĩa makoro kũri ngũkũ ya gĩcenji no nginye hurie kĩara wang'ati wa wangoi geithania kanyarĩrĩ mũno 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 Kafurora na kĩng'ang'i wa gĩtũ magaithie mũno gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩthiĩ tuwe na maita maingĩ nĩ marĩa ndĩikaragia ona nĩ nyonete ũngĩtiga nĩ noraga ona meciria makwa magakorwo marĩ burenci watuire mbũri yarwanio maya ngai ĩrĩa yanagia kanua kaiyũire mahuti tigaganĩre wega kũrĩa makoro kũri ngũkũ ya gĩcenji no nginye hurie kĩara mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ baba nĩ anjĩrire mũtumia tarĩ mwana ndaiganagĩra ona ũngĩthĩnja ndegwa ciũrie mũrĩage no arĩ gũcambia nĩ wamũrekereirie ng'arangu watuire mbũri yarwanio maya ngai ĩrĩa yanagia kanua kaiyũire mahuti tigaganĩre wega kũrĩa makoro kũri ngũkũ ya gĩcenji no nginye hurie kĩara
Aya wa mukori geithia andu othe a taxi ya Sabethio ona kanda ciothe cia nduthi na mukori no we hau ha nduthi na nä makå geithia ithe wa mbågua andå othe anduthi a Sabethio nä makå geithia na harä handå marathiaga rä rä kå rå gama hau kä må tä-inä kä hau thutha wa kä må tä haha andå mathiaga kå rå gama o må ndå aigua agathiä akarå gama må kå ri nä wä hau nowe wahonokire anga må gä korwo må gä thiä kå rå gama handå inyuothe rä he kamå rimå andå marwaraga atä gagwä thåa handå harå gamagwo nä andå aingä thiå kana nä gå togererwo nä ngasi ä yo ya kä rä u he andå mararå gamaga na hau thutha njä maå ndå itarä ndaigua tondå tarä maå ndå ta macio ndä ndaigua nä gå koragwo na bango andå marwaraga rä ngä nä å gä korwo na handå andå mathiaga gwä teithia kå rå gama kä må tä-inä rä na rå gä ri-inä å korwo na haconjore ndå gathiä ho thiä hau mbere thiä ka mwä thå cio wambatanagia namo må kå ri nä wä hau nowe å rahonokete kanda ciothe cia nduthi cia Sabethi cia thåaga ciothe hä ndä ä yo iga må kå ri nä å cio ona niä kä rä ho ndathiaga hä tå kä re hau ngä kaä rä rio we ndathiä hau kåona ndå ngä hota kå ina nä må ndå athiä te ho kana å mwe wa kanda icio cia nduthi warä na kamwä thåa kau ndiä ndaigua ndeto ä yo nä gå thiaga å guo andå nä waja nä handå hetarä hau må no tondå må ndå arå gamaga wä nyitä rä ire kä må tä kä u andå nä makä rore wä nyitä rä ire kä må tä na ndio må ndå anyitagä ra kä må tä nä kä na ndå ratå gå ga watuire mbåri yarwanio maya ngai ä rä a yanagia kanua kaiyå ire mahutiä igaganä rä wega kå rä a makoro kå ringå kå ya gä cenji no nginye hurie kiara Dongo Meja Egania Dhamada Mashina wa Sarivid Kiabu agaithe ke muno andero ko gethia ni Wasaki ate ni Wasaki Wasaki ene aya chua aboi wa he na wakana yajira ko geithia waka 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 ndagaithika muno ekå Los Angeles wakana waka harä kä anyuaga rä rä mithinga ä tatå ya John Walker na ndatå gå ge nä ahonokire kå u ahonokeire kå rä a nwaka kå nyota nwaka gå tarä oya no anyuire barabu no anyuire rä u ndahonokire kegioka ngåtåme kwä nyina wa cikå å thiå mwä re nä herete acoke må ciä nä ndahera nä må huhu wandå watå mire athiä kwao no kuma må thä nä ndahera ndigå coka gå thikä rä ria nä må huhu wandå watå mire athiä kwao no kuma må thä nä ndahera ndigå coka gå thikä rä ria thutha-inä two nä karanja wa kå rä a gä a Tutu Boys Karanja David Karanja David niä nä njåä tiga nä gacagacia gä å ka gå tirä kä ndå kä ega thä no tandå erä mendaine me hamwe endi andå aitå tå gwä ka atä a nane kå rä a ngä mathå ire kuona ndå mendaine mendaga kå igua hå hå endi andå aitå tå gwä ka atä a nane kå rä a ngä mathå ire kuona ndå mendaine mendaga kå igua hå hå rero kå geithie nä Sylvia Warono ndageithä må no niä ndaheirwo å horo ngä thiä njakanä te ngä kinya må ciä ndaheagwo ngima ngaikia nja na mbakå ri nä må kä å ä
marakara na momotino ngenyita mutumia wakwa ngeruta na nja na mateke nĩ mũkĩũĩ marakara no momotino ngenyita mutumia wakwa ngeruta na nja na mateke eni na ndahetwo mũhahi ũhana tarĩ ma oe o hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria rũgiri-inĩ ngĩona ũrĩa wahete ũhoro ũcio athekete agaita maithori o hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria rũgiri-inĩ ngĩona ũrĩa wahete ũhoro ũcio athekete agaita maithori githi andũ aitũ akĩhe ũhoro nĩ video ekĩraga mũkwa nĩgetha hwaĩ-inĩ one gĩa kwĩrorera githi andũ aitũ akĩhe ũhoro nĩ video ekĩraga mũkwa nĩgetha hwaĩ-inĩ one gĩa kwĩrorera wenda thayũ ngũkũ thĩno waheo ndeto cia mũhuhu nĩ andũ reke ngwĩre ndũkambe gwĩkĩra ngoro wenda thayũ ngũkũ thĩno waheo ndeto cia mũhuhu nĩ andũ reke ngwĩre ndũkambe gwĩkĩra ngoro ndũkahenio ndahinie ĩrĩa yahenereirio nĩ wakabũkũ ĩgĩthiĩ kũrare kĩhũra mũke kĩũraga ndũkahenio ndahitie ĩrĩa yahenereirio nĩ wakabũkũ ĩgĩthiĩ kũrare kĩhũra mũke kĩũraga nĩ maheni haya kĩgioka ngũtũme kwĩ nyina wa cikũ ũthiũ mwĩre nĩ herete acoke mũciĩ niĩ nĩ ndahera nĩ mũhuhu wa andũ watũmire athiĩ kwao no kuma ũmũthĩ nĩ ndahera ndigũcoka gũthikĩrĩria nĩ mũhuhu wa andũ watũmire athiĩ kwao no kuma ũmũthĩ nĩ ndahera ndigũcoka gũthikĩrĩria ndahera biũ niĩ ona manjĩra wenda thayũ gũkũ thĩno waheo ndeto cia mũhuhu nĩ andũ reke ngwĩre ndũkambe gwĩkĩra ngoro wenda thayũ gũkũ thĩno waheo ndeto cia mũhuhu nĩ andũ reke ngwĩre ndũkambe gwĩkĩra ngoro ndũkahenio ndahitie ĩrĩa yahenereirio nĩ wakabũkũ ĩgĩthiĩ kũrare kĩhũra mũke kĩũraga ndũkahenio ndahitie ĩrĩa yahenereirio nĩ wakabũkũ ĩgĩthiĩ kũrare kĩhũra mũke kĩũraga Wangarĩ mwarĩ wa Kĩmata na Gĩtonga wa Monjuga Wazipora Oria Kĩangai na ũririkane box tũrahihinya *462# *462# hau nĩho tũraingĩra tũgacagũra box ĩmwe harĩ ici ithathatũ maũndũ magagĩkorwo me super na makagĩra hau *462# na Gathuki aroiga ũmũhũrĩre mũkamũirũ Gathuki mũndũ arenda mũkamũirũ nake atikwenda mwerũ arenda mũirũ special request hiyo shuka kae waheire kĩwe gĩkĩ kĩngĩgiria mpenzi tũtigane nawe no ũkorirwo nĩwe wa mũico gũkũ thĩ no nĩ ndekunya gũtũ gwaku ndigacoka rĩngĩ ndahera biũ tondũ ndũgaikara thĩ mwendwa ngũhe ũhoro nĩ ũthaka waku watũmire nde ciana ciakwa Gathuki mũndũ ngeithania rĩ muru niĩ ndoire nogaga no kũrigwo nĩ kũrukĩri mũno ta mwatũ ngĩte mũka wa mbũri nĩ ũndũ waku njeni no mũthĩ wa njĩra nyume nja nĩ ũndũ wa mbeca tondũ nĩ ciagire cia mũcuba wa thia tiga irumire kethiĩ no tuko ndigacoka tiga irumi oi reke athiĩ tu nĩ thaa inya nĩ ngũkinya
niĩ ndoka taũni kuma rĩrĩa tuonanire ngĩhũgũya kĩongo thutha wa wĩra ũkahe ndĩti cia kĩrabu twanyua twarĩo twathiĩ gwaku ngakinya mũciĩ mũthĩ wa njuma wokaga tũgathiĩ disco kiumia twathiĩ thinema ndianainũka wikendi kĩora biũ niĩ kĩora mũciĩ Jobu Adongo niĩ kĩeha gĩakwa niĩ nĩ kana nĩekũigua mateta acoke mũciĩ rĩngĩ maĩ matianarũga kahiga gakũrũ nyina wa ngigĩaga gũcoka ngũtũra nyiki no ngũmũthaitha ndurĩtie maruno wa njohera ndikanacoka rĩngĩ gũcaria wendo wongĩ ngũhera biũ ngwĩkunya gũtũ biũ manjohera rita rĩrĩ no angarume nĩguo maugaga no anjohera rita rĩrĩ ma ende ciothe nĩguo maugaga o rĩrĩ rĩmwe tu no rĩrĩ nĩ caitani rĩu nĩ caitani ĩrĩkwĩra njĩra-inĩ nĩ ngoma nĩ ngoma kana nĩ caitani Neri ngoma na caitani akĩrĩa nyina ũmwe ngoma na caitani ya nyina ũmwe na mũcukani na ndaimono ndaimono nĩ iria ciĩkĩragwo mũndũ ndaimono akĩrĩ mwana wa ngoma nĩ roho wa ngoma rĩu akĩhinga nda kĩao gĩtagwo ndamathia Lucifer Lucifer nĩ rĩa gũbatithio Lucifer nĩ rĩa gũbatithio kana Lucifer nĩ mũkawe wa ngoma mũkawa ketagwo wa ndamathia mbaĩ rĩrĩa nderirwo nĩ gatonye wendo wa mbeca ngĩkunya gũtũ ngĩigua manie ndĩraigua gũte ciana ciakwa mũka mwerũ na mũirũ bata no kwĩhokana haiya Stephen kĩnogora ngona tataga kũmbũkia nyenje karĩte rwĩmbo mbaĩ rĩrĩa nderirwo nĩ gatonye wendo wa mbeca ngĩkunya gũtũ ngĩigua manie ndĩraigua gũte ciana ciakwa mũka mwerũ na mũirũ bata no kwĩhokana gũtirĩ wa mũirũ kana mũkarange gũtirĩ choma kĩhiko no kĩrĩa kĩmwe waigua gũtirĩ mũkarange wendo no kĩrĩa kĩmwe kĩhiko wendo nĩ kũrĩ andũ moĩ kuongerera spices nawe nota mĩkawa kwĩ mũkawa ũrugagwo wega kũrĩ mekĩraga okorwo nĩ cai kũrĩ mekĩraga kajinja kagĩthaka na ti masara ũguo narĩa moraga mũciĩ ti kwenda ona tikoragwo ona tikoragwo gũtirĩ mĩtĩ nĩ to spices twa wendo rĩu kaba rĩrĩ kaba kwaga gũcamwo kaba ũtũre ũrĩaga icio mũndũ ĩragwo atĩ auga no nyina arugaga wega rĩ kaba gũtũra arĩ mũndũ arĩaga cia nyina niĩ nĩguo ingĩ advice andũ kaba ũtũre ũrĩaga cia nyũkwa ũkindĩrie tondũ rĩu ũngĩhĩtio thi ũrĩa cina to spices tũngĩtunyona tũkĩendio twakona tũnini twĩtagwo atĩa tũngĩnyona magĩtumũra magĩkĩra irio-inĩ tũroiko kiubu atĩ tũkiubu ũgakora kũrĩ twa ngirini kũrĩ twa rendi rĩu ũrogĩtukanĩrio ũtukanĩrio twa rendi na twa nguru wakĩgũrũka warĩa icio andũ ũngĩhutio wendie ngita ĩyo andũ ũngĩhutio ndekie ngita niendie wendie mũnyue kĩambũthi ahutagio okĩrĩ mũthuri ũhũraga thimũ akoiga mwendie mũgũnda mũtũme mbia nĩ niĩ watunyire mũtumia
Ukindunya biũ no kĩmũhikia na ndeto ciakwa ũgĩtinatinia ũngeithagia ngeithi cia kĩrori-inĩ na ndeto ciakwa ũgĩtinatinia ũngeithagia ngeithi cia kĩrori-inĩ ngũhoyagĩra Ngai we okue ũgĩtũma nduo ngua mbegũ ngũhoyagĩra Ngai we okue ũgĩtũma nduo ngua mbegũ. Ũcio nake rĩu akĩrĩ mũtumia atunyirwo kana nake rĩu mũhiki akorire irio nduge wega rĩu anamũhera akue rĩu rĩ aronire anga handũ ha kũmũraga rĩ akaba mũhoere akua rĩwe nake etagwo John Kĩambũthĩ tiga ũigua ngũigua atarĩ rwaku rĩu ti wakwa ingĩhoera mũndũ no kaba handũ ha kũmwĩhihinyĩra we mwenyewe rĩ kaba mũhoere arware malaria. Aya anjetirie mbeca cia njuĩrĩ na kĩnjĩra njoke na ngwarana ndagambia kĩhiũka ta mũtego agĩũka gwaku no kĩmũhikia. Anjetirie mbeca cia njuĩrĩ na kĩnjĩra njoke na ngwarana ndagambia kĩhiũka ta mũtego agĩũka gwaku no kĩmũhikia. Ngũhoyagĩra Ngai we okue ũgĩtũma nduo ngua mbegũ ngũhoyagĩra Ngai we okue ũgĩtũma nduo ngua mbegũ. Nwe atuo nĩkĩ ona ndakoretwo agĩa mwana atĩ rĩu atũraga cikuĩte na kamũhuko ta tũtũ tũkuaga laptop kandi ta tũu gaka gaciuhagia njegeke cierĩ nĩ no njĩrire nĩ wahĩtĩirie mũthuri ũyũ abongiethete waku wa hiti ũtigane noyũ nĩ wa mbũri nĩ niĩ ndatuĩrĩire agĩthakara. Nĩ wahĩtĩirie mũthuri ũyũ abongiethete waku wa hiti ũtigane noyũ nĩ wa mbũri nĩ niĩ ndatuĩrĩire agĩthakara. Ngũhoyagĩra Ngai we okue ũgĩtũma nduo ngua mbegũ ngũhoyagĩra Ngai we okue ũgĩtũma nduo ngua mbegũ. Tũraga ndĩikuĩte mayaũ nĩ niĩ ndũtũra ndĩrugagĩra ona ndingĩona ũngĩ njĩtandandi niĩ ndũrage manguĩte mbegũ ndirĩ mwana na ndingĩona mũhiki ũgĩtũma nduo ngua mbegũ ndirĩ mwana na ndingĩona mũhiki. Ngũhoyagĩra Ngai we okue ũgĩtũma nduo ngua mbegũ. Joan C. Kĩgwa Kĩambũthĩ atũraga akuĩte mbegũ kũrĩa Kĩno. Tũrĩ hau tũgeithĩrio Ciro wa mbegũ kubwa. Ciro wa mbegũ etagwo Ciro wa kubwa seeds. Kubwa seeds endagia mbegũ endagia mbegũ Kĩambũthĩ ndakĩmũtwarire gathani waku tiga kũgweta mũhunjia witũ ũkĩina mũgithi. Sawa ndĩmũgwete twakinya Kĩgoco nĩ wa njora-inĩ rwĩmbo anga rũhana atĩa ndĩmũrutagĩra wĩra mũno gĩthĩria kũrire twacemania lift-inĩ namũrutagĩra wĩra ngamwĩra maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire nake akanjĩra make tũkĩrana haleluya mũndũ agathiĩ njĩra ciake. Aheaga wendo wake wothe rĩngĩ akahutagia mũnyiginyigi. Rĩu mũtukia Kĩambũthĩ aheagwo wendo nĩ mũtumia ũcio wake ũyũ acoke atunywo imagine ũrĩa ũkũnjĩraga. Aheaga wendo wake wothe rĩngĩ akahutagia mũnyiginyi. Gwĩtagwo mũnyiginyi kana mũginyiginyi? Rĩngĩ akahutagia mũginyiginyi
rĩngĩ akahutagia mũnyiginyigi na niĩ ngagĩa na thayũ wa ngoro nokĩona wega tu ũndũnye hoyagĩra Ngai thĩ okue na rĩngĩ ndũnahutio mũnyiginyigi na guoko wahutio na kĩreru Baithawe ũguo kũnjĩra mũndũ no athame nĩmo no Gĩkũyũ na Mũmbi-rĩ monire wega mete spinal cord mũnyiginyigi acha nĩmangeceria rĩtwa Maratia mũnyiginyigi mawĩtire ũguo aneo mĩtigĩte rĩmwe by the way na nginya mũndũ akĩina ndaci-rĩ nĩrĩo rĩinaga nĩrĩo rĩinaga nginya rĩaku rĩtikĩinĩte mũno thaa ici nĩ ihĩndĩ rĩa kũina rĩtagwo no rĩta ihĩndĩ rĩa kũina tondũ nĩrĩo mũndũ akĩina nĩrĩo ainagia aya rĩra tũtithie no rĩtwo ihĩndĩ rĩa rwĩmbo tũtithie ũtanacina studio aheaga wendo wake wothe rĩngĩ akahutagia mũnyiginyigi ngaigua ta ingĩ wĩta mũginyiginyi ndingĩenda kũhutio Tupande by One Acre Fund nĩ hagũgũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru wa tĩri waku. Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera mĩega ĩna ũgima mwega na hinya tondũ nĩ ũkoragwo na nutrients nyingĩ na njigananu. Nĩ ũnyuaga na ũkaiga maĩ ona kwagĩa mbura nini, koguo ũkona magetha maingĩ na mega gũtigĩrĩra atĩ wĩna irio cia kũigana no ũkona mbeca ta mũrĩmi. No tĩri waku ũngĩkorwo ti mũnoru ũkũragia mĩmera ĩtarĩ na hinya, mathangũ mayo makoragwo me ma yellow nĩ ũndũ wa wagi wa nutrients. Nĩ ũndũ ũcio magetha makanyiha. Nĩguo ũhote kuongerera ũnoru wa tĩri, Tupande maragũtara wongerere thumu na wĩtheme na soil erosion na soil acidity tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tĩri wage ũnoru waguo. Kwamũkĩra mataro makĩria megiĩ kuongerera ũnoru wa tĩri waku, cera nduka ya Tupande by One Acre Fund kana warie na Tupande agent. Udongo wangu, dhahabu yangu. Ajab, mambo yote. Ajab, ni maundu monthe. Ajab, ni nyana isolda pagi. Gũtira makania umete ko Kenya kana nĩ rũthiomi rũrũ kwaragia. Ajab na mahua kosi. Ithuothe ta a Kenya no twĩtĩkanie na ũndũ ũmwe. Ajab nĩ maũndũ mothe. Ajab na mang'ana onsi. Ajab kũgia gĩtũla. Mũtuangano wa Ajab nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ mũtu mũhoro mũno na nĩ raithi kũũkanda. Ningĩ mũtu ũyũ nĩ ũheaga irio ciĩna cama mũno. Imburuka Ajab yahe wax walba. Ajab nĩ manto jonthe. Hihi nĩ ũgũrĩte mũtu waku wa Ajab? Ajab nĩ maũndũ mothe. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Jaba wa makutano Vita wa Diga Pati wa iratu Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Mwathani nĩ tuonete ũhoti waku, Jehova nĩ ũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigue gĩcoka thutha, we waragĩria ihiga rĩkoima maya ndoa kuma kanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Aya, tũriganĩrwo nĩ kũgoca o ũrĩa ũnjĩrire twahutio mũnyiginyigi-rĩ anga twate mbaũ we tukania nagu ti wega we tũkĩgoce rĩu tũtanakĩinũka
niwe warĩ na hagai werũ-inĩ agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue we mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigue gĩcoka thutha we waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Njũgũna wa Gosheni Butchery ngeithania Sabezi mũno Njoke Kanyike Aya Firaoni akinyĩra Isiraeli Jehova wonanirie ũhoti waku mũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigue gĩcoka thutha we waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Wang'ati wa Wangũi ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Kamau wa maspika Erinjeri rĩa andũ cagũrai wakorwo nĩ mbari tũmĩgoce wakorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigue gĩcoka thutha we waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Mĩaka 40 imagine Isiraeli marĩ werũ-inĩ nguo itiatuĩkire na iratũ ciao itiatarũkire. Imagine nĩ kũneneha cianenehaga iratũ cianenehagia nawe iratũ na nguo cigoka inenehete. Nĩ magegania ma Jehova magegania ma Jehova. Oh yes. Haya tũkinyia hau na tũgacokia ngatho mũno tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kuma rũcinĩ rwa tene tũtanaumagara o rĩngĩ bengi ya KCB ũririkane nĩyo sponsors arĩa anene a WRC safari rally koragwo kũrĩ mwena wa Naivasha ngwĩciria na mwaka ũyũ noguo gũgũkorwo gũikaire na nĩ ngũkoretwo ndagweta ngoiga no hingũre KCB Gold Savings ĩno nĩ account ya gũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria maũndũ maku marĩa ũbangĩte gũkorwo ũgĩka no ũkorwo ũkĩiga ciringi ta 5,000 na 2,500 na by the way arĩa mena account ĩno ya Gold Savings account mena mũnyaka tondũ nĩ marĩkaga ndũrũ KCB nĩ marĩkaga ndũrũ nĩgetha makaheana indo random kũrĩ andũ arĩa mena account ta mweri wa Januari andũ 50 nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ciringi o mũndũ 50,000 ĩrĩ ũteithio wa school fees. February andũ nĩ magagĩkorwo magĩthuranio nĩgetha matwarwo Valentine's dinner and lunch. Tũkinyia hau thengio nĩ maũndũ maingĩ watwĩra ndingĩhota kũgweta ũmwe ndũngĩhota kũgweta ona ũmwe rĩu ũroka haha we ũraririkana mũnyiginyigi mũkũhutio mũginyiginyi na rĩu nĩ ngũriganĩrwo nĩ kũheana pole harĩ kũrĩ wini wa Saruni wa Wangigi nĩ matigĩtwo nĩ mother-in-law wao tukaheana pole mũno kũrĩ andũ acio barĩa njire nao makoragwo kũrĩa Kanyanjara nao nĩ matigĩtwo nĩ mwanake wao akĩgĩa mũtino wa barabara aretwo Julius Njire wa Gĩtũngo na tukamahe pole sana na kwĩna harambĩ nĩ aratigire biru ya 1.5 kwĩna harambĩ Sunday kũu Kanyanjara kwa mũciĩ kwa barĩa njire nĩkuo andũ othe magacemania amwe ũcio wa Kanyanjara tugakĩmeta nĩgetha tũnyitanĩre na andũ acio na no geithio no wa mũmbi wa thoko na andũ a thoko ya Wangige othe andũ othe a thoko ya Wangige asante sana ni na mathaa maitũ nĩ mathira ni ndauma haha rĩ ni ndathi harĩa Suburbs Grill Gĩkũyũ niho ndĩraringithia mũgithi ũmũthĩ naguo rũciũ thiĩ harĩa gig
haria ne former Red Lion haria Rwaka. Gig. Okay. Ne yetagwo Red Lion ku ngahura mugithiro ucio Saturday. No mete gig no sawa. Ni gig kana jig. Tondu ni GIG. Yagire gwitwo atia? Wewe wameta atia? Ndameta jig kana gig. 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 Eni kai hatakiri na eni. Togokera hii eni bereri. Na tuogerere ihari mucio ndukimeta gigi. Eni. So yeherio hii urakimeta akiri oguo. Muthe the suburbs gikuyu. Rucio ngoro gig haria Rwaka. Na Wangati wa Ngoi niakoithia muno na ajira ngurikanio muthe twina mwena date nake. Wangati wa Ngoi. Ne Wangati ni mundu rume. Date ya lunch. Acha ndikwendeo. Ndukwendeo. Ugamucemanio. Mucemanio. Eni, wakejira to. Mucemanio witagwo ngiuga atia. Meeting. Meeting. Eni. Noyo. Ti date. Yo ti date. Bana. Date yoka mwena oyo ungi wa akejira ake. Thie date na mundu. Ogo Wangati wa Ngoi turoka gucemania. Gucemanio. Ya mundu romeri. Ni mtukano, mkutano. Ya mundu romero etirwo tariki. Tariki. Tariki ni kure thina. Na umenya mahinda ma toika ni maria moko. Mahinda ma mwako kari bai. Mahinda ma muthucio ndi mui muthuri wa gitio na ni muthuri mwega atora kuria Wichita akoragwo kuria US no ndoiga ni wega okite gutucera riu no nginya ndi mui muno ni wega ugateterithia tondu thiko ici wata kuga ni ndeti mundu uria mwacemania nake akorwo nake ni mutoi akwiraga ithi ndugukaga ndeti ni ndo wahurwo ugiuka ndukumenya aya we tukinya u tondu ndo ni uguthukia maundu ithwande litu yes thank you ni ndo wagukorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ karibu sana asante sana na ndagikena thank you reke rĩu ngĩthiĩ kanitha-inĩ mahoya na hĩndĩ ĩyo ndugoke na Gambuti studio tafadhali ndietĩkĩra I cannot. Arekira Gambuti na tu. Aya, Simon inoka please inoka. Muthuri ndo rutagufia. Muthuri inoka ni ukohoro.